Aya nĩ kwĩrwo arĩa marahobanĩirio kirabu-ini kia Lezeros tauni-ini ya Kenol kaunti-ini ya Murang'a na mithogoto 81 ya bangi. Kwĩrwo aya nĩ hamwe na Peter Kirago ũrĩa nĩ mwene kirabu kiu, Eva wa Boi mutabania wa igongona rĩa gikundi kia Rastafarian, Morrison Ndungu ũrĩa nĩ MC wa igongona riu, Kennedy Odur na Dominic Sitati arĩa nĩ ma DJ, na mwĩkwĩrwo wa wendia wa bangi no Dennis Mwangi ũrĩa ũranyitikanire na mithogoto 146 ya bangi. Kuringana na Haron Kamuren ũrĩa ũratongoragia mwena wa thitango igoti-ini rĩa Kigumo, nĩugĩte mekire mĩtũkĩ na kũhobanĩria kwĩrwo aya kirabu-ini kĩu mũthenya wa Jumamothi thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ marĩa marathiĩ na mbere kirabu-ini kĩu. Kamuren nĩugĩte kwĩrwo acio mathondekete gikundi kia WhatsApp kũrĩa marabangagira maũndũ ma igongona rĩa kũnyuithia mbeũ njĩthĩ muma na gũkorwo makĩingĩrania gikundi-ini kia ũgucia wa bangi kia Rastafarian. Magĩkũmithia gĩko gĩkĩ kamanda wa borithi wa Murang'a ya mũhuro John Ondit na mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Ithira nĩ maugĩte nĩ ndeto yagĩrĩirwo kũmũrĩkwo na kinyi kuona arutwo a thukuru nĩ meingĩranĩtie na ũhũthĩri wa bangi mwena ũcio. Mũcirithania Agneta Ogonda nĩ aheanĩte thikũ 7 kũrĩ maabitha ũthuthuria makorwo marĩkĩtie gũtabania ũthuthuria wao, akiuga gũkinyanĩria na rĩu nĩ mahithũkĩtie ngari ĩmwe ĩrĩa kũrerĩkana nĩ ya mwene kirabu kĩu na ĩrĩa ĩrekwĩrwo gũkorwo ĩhithĩtwo mithogoto ĩngĩ ya bangi. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 8 mweri ũyũ.